Gĩcagi kĩa Manguũ gĩtanagio na nguo iria cikaraga rũĩ-inĩ rũrũ na gwa kahinda karaya gũkoretwo na makaya ma andũ gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ici mahinda kwa mahinda. Tharĩkĩra nyingĩ ciĩkĩkaga mathaa-inĩ ma kĩroko na mathaa-inĩ ma ũtukũ, na rĩu mũingĩ ũroria ũgitĩrwo na ũrĩhwo hathara ya tharĩkĩra ici. Tũgĩkuhĩrĩirie harĩa nguo cigikaraga mathaa ma mũthenya, no ũtukũ nĩ cikiuma tondũ nĩ cikĩrĩaga nĩ nyeki greens yani. Koguo mathaa ma utuku ni sikiumagĩra gwetha nyeki. Kuna mwingine pale juju alimalizwa hapo, maana ilikuwa asubuhi. Huwezi pita asubuhi sana wakati wenye zinarudi kwa nyumba, yani kwa maji yao kuishi huwezi pita, maana zinaweza kukufanya uende ama zikuvuja vuje. Wewe mnyama ni mkali na ukichokosa ndio naye itakusumbua. Na ukiwa juu ya maji iwe sumbue wewe, na ukiwa chini ya maji ikitoka huku ndio inakuchokoza, inaweza kuua. Hapo mahali penye iko ni mahali penye watu wako, so hiyo kitu imeshauma hata watu wawili already. Hii mtu ya tatu amekufa, ameumwa, na wawili walikulwa last, hata itakuwa muda kitu 2 weeks ago. Kuringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa Nyahururu, mũingĩ nĩguo ũhahamĩte kũrĩa nguo ici cikaraga na ũguo gũcũngĩrĩra tharĩkĩra ici. Shida hizi zote zimeletwa na kwamba makao ya wanyama yamekaribiwa sana na makazi za watu. Wakati tunaenda nyumbani ama wakati tunatembea sehemu hizo, kwa sababu lazima tutembee, tuwe makini tu na kujua kwamba kuna viboko, tunaishi na viboko katika sehemu zetu. Rũĩ-inĩ rũrũ kũrĩ na andũ maceraga gũciĩrorera, ona gũtuĩka ti aingĩ makoragwo makĩmenya ũgwati ũrĩa ũngĩmatũnga, na ũguo kũhinyĩrĩrio matige gũcikuhĩrĩria. As long as imwe na wayo muthenya na we ndũgũthi kũmĩvisit maĩ-inĩ, na yo tukũ ndĩngĩgũkora nyũmba thĩinĩ tondũ yo etha greens, nĩ ramenya greens citirĩ nyũmba cigũkũnja. Ũkũoka gũkũ nguo ciĩ gũkũ gĩcũrie taka meana au ta no gĩcagi gwetũ gũtĩ nguo, gũtĩ maria manene benya nyamũ ino, rĩu nĩ gĩtũmboka baumaga nau bagokana bagakenanĩra na nyamũ ino batanaciona. Kitu muhimu ni ukae reasonable distance kutoka kwa mto, na pili wakati unapomuona uhakikisha kwamba haujamshtua. KWS yugĩte he bata mũingĩ ũmenye mũtugo na mũikarĩre wa nyamũ oro yothe nĩguo gwĩthemana na tharĩkĩra icio. Kwa mũhiano, nguo ĩrĩ na ũhoti wa kũhanyũka itĩna rĩa ũraihu wa kilomita 30 harĩ ithaa, na ĩno ti thibindi nini. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ he bata mũndũ gũikara arĩ maitho, na angĩona yathamia kanua amenye nĩ mũkana araheo. Saa zingine ukiona wakati anayon kama wakati anakula miayo ama anaenda miayo ama anayon, hiyo ni njia moja ya kukuonyesha kwamba ni kama anakuthreaten, anakuonyesha usikuja karibu, usinikaribie. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Manguũ, Nyahururu, kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.